I, Kithure Kindiki. Ona thegia wa Profesa Kithure Kindiki kwĩtithio gũthinga ithenya rĩa mũnini wa president, Rigathi Gachagua no athiĩte na mbere na gũtetera gĩturwa gĩkĩ magoti-inĩ kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwake nĩ bunge ya Senate. Thank you, Mr. Speaker. A quick one to Ũmũthĩ kũgerera mawakiri ake, Rigathi nĩ ahandire cira igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, akĩregana na kweherio kwa watho wa igoti ũrĩa warũgamĩtie kwĩtithio kwa Profesa Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩake, akiuga kweherio kwa watho ũcio gũtiarĩ na muthigio wothe kiwatho. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Nĩongereire kuga watho ũcio ndwagĩrĩire nĩ kweherio nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wa kũregana na kũhagũrwo gwake ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Nĩtũkũbanga wega na mũtigecire nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũĩ. O Rigathi nĩ eheretie cira ũrĩa arahandĩte igoti-inĩ rĩu wa kũregana na ndundi ya acirithania atatũ a igoti inene gũthikĩrĩria macira ma kũhagũrwo gwake, kuona ndundi ĩyo yombĩtwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu. Ona kũrĩ ũguo nĩ oigĩte no egũthiĩ na mbere na cira wa gũthũrima kana Mwilu arĩ na ũhoti wa kĩwatho na kũringana na gatiba ya bũrũri wa kũmba ndundi ya acirithania gũthikĩrĩria cira o wothe. Thitango iria ndathitĩtwo seneti ĩmwe ya igũrĩ atĩ ndĩnyendete andũ aitũ. Nĩmwaiguire atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ ndoka kũrĩ andũ aitũ. Mwena-inĩ wake, wakiri wa mũnene wa watho Profesa Githu Muigai ndanaregana na kweherio gwa cira ũcio, rĩu akĩũria mawakiri a Rigathi marũmĩrĩre mawatho ma igoti kweheria macira marĩa mangĩ mangĩenda kweheria. What is being preserved. Harĩ macira marĩa marĩ igoti-inĩ, Rigathi araregana na kũhagũrwo gwake, akiuga mĩtaratara ya kĩwatho ndĩarũmĩrĩirwo nĩ bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire kwagararwo kwa ihoto ciake cia gĩgatiba. Atĩ nĩ ndĩrauga andũ matikaingatwo marigiti kũrĩa maikarĩte mĩaka 50. Icio nĩcio thitango iria mwana wanyu arahũrĩrwo. Igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko, Rigathi araregana na ũhoti wa mũnini wa mũcirithania mũnene kũmba ndundi ya acirithania, akiuga ũũ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. In 10 minutes time.